Good, thank you muno. Ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV, njĩtĩkĩria ihinda-inĩ rĩrĩ tũingĩre ndereti-inĩ. Ũyũ nĩ ũmemerekia mũrĩhĩre na ũrĩhĩirwo nĩ kambuni ya Golden Dreams and Land Properties Limited, ĩrĩa MD wao nĩ Fred Kahũra, na arĩ gũkũ studio nĩgetha twarie ũhoro wa wĩigithia. Ĩno arĩyo interview ya mũico mwaka ũyũ wa 2023 inshallah. Fred Kahũra, my brother, gĩthĩka rũcinĩ. Ndagĩthĩka mũno. Karibu sana Inooro TV. Thengiũ mũno Kamau wa Kang'ethe. Ndakena nĩ gũkuona mwaka ũgĩthira. Ndakena nani. Na gũkorwo ndĩ tabarĩ-inĩ yaku ya mũthia. Na gũkorwo ũkĩni host tabarĩ yaku ya mũthia mwaka ũyũ wa 2023. Angona 2022 twarĩ ona. 2022 rĩ. Twahingire onawe. Na ũmenye mũhingo rĩ. Nĩ wakorwo na maũndũ mega kana maũndũ moru. No ũyũ nĩ maũndũ mega. Nĩ wataraga hĩndĩ ĩrĩa twĩ thukuru weragwo ngũhinga nawe. Na wiki ya kĩgeranio mũndũ nĩ athekaga mũno. Baririkana he handũ mũrĩthi gũtuithania handũ mũtũire mũiranĩte mwaka mũgima. No rĩu ĩno itũ rĩ nĩ haro njega tondũ nĩ haro ya maũndũ marĩa twaririe mwaka ũyũ, na nĩgetha tũkorwo tũgĩthathaũra. Ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ gũkorwo tũkĩnĩkĩria mwaka, maũndũ marĩa mahanĩkĩte mwaka ũyũ na ciĩranĩro cia mwaka ũyũ na harĩa kambuni ĩkinyĩte. Reke ũtũtarĩrie wega. Reke twanjie na rĩrĩ Kahũra. Ciĩranĩro cia Golden Dreams and Land Property Limited cia mwaka ũyũ nĩ irĩkũ na mũcihingĩtie atĩa? Mbere ya Kamau wa Kang'ethe rĩ, ndũnjĩtĩkĩrie nyambe ngeithie mũigithia mwĩroreri wa Inooro rũcinĩ oro hamwe na mũigithia wa kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited. Nyambe ndĩmũcokerie ngatho, no mbere ya Kamau wa Kang'ethe kwamba gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa harĩa tumĩte, harĩa tũrĩ na ona harĩa tũrorete rĩ no we mũhoko witũ. Na wa kerĩ no gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũmenyerera, gũtwarana na ithuĩ mwaka mũgima, agatũiga twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, tũkambata mĩkuru na mĩikũrũko. No gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe ũmũthĩ no twĩre harĩa tuge atĩrĩ atĩ nĩ tuonete guoko kwa Ngai na Ngai tũkamuona agĩtũhotanĩra. Wa gatatũ njokerie Ngai ngatho oro rĩngĩ tondũ wa marĩkĩte to gũkũ tu thĩinĩ wa Inooro o hamwe na thĩinĩ wa bũrũri witũ, nĩ amu gũkĩte kana tumĩte ihinda rĩa gĩthurano tũgakorwo twĩna mwaka mwega, mwaka wa thayũ, no ũndũ ũcio ũgakorwo wa mwanya mũno na wa kwĩrahĩrwo to gũkũ bũrũri-inĩ nginya nja wa bũrũri, nĩ amu maita maingĩ tũkorwo tũkĩrũthĩrĩrio. Na rĩrĩa gwakorwo kwĩna haro kana kwĩna ngũĩ cia thutha wa gĩthurano, andũ arĩa makorwo me affected marĩa mbere nĩ aigithia kana endi a mĩgũnda. Koguo ngumo no gũcinĩ kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa thayũ ũcio tũhete nginya hau tũkinyĩte. Tũkaingĩra ihinda rĩa mbura, mbura ĩkaira na ĩkarathĩrwo na ĩgatuĩka nĩ kũninana, ondũ kũrĩ andũ mathirĩte, angĩ magathira nĩ ũndũ wa mĩiyũro wa maĩ, angĩ magathira nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo ignorance, mũndũ akenda gũthiĩ gũtoberera handũ, no angĩ magathira makĩenda gũthiĩ imathĩro. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe Kamau wa Kang'ethe, rĩrĩa mũndũ ekumagara kana rĩrĩa mũndũ arahũka to gũtwarahũka tuoka haha, ithuothe twarokerio ũndũ ũmwe nĩ Ngai, kĩndũ gĩtagwo opportunity. Mũndũ ũrĩ na mũndũ ũtarĩ, na mũndũ ũrĩ na mũndũ ũtarĩ ũtiganu nĩ mũndũ mũkĩa. Na ngwĩraga mũndũ mũkĩa nĩ mindset ũcio warahũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ aiga hihi niĩ ndingĩhota gũtoria nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa nĩ ũndũ wa cioho iria njohetwo kana ndĩrohetwo mũthenya wa ira. Koguo mũndũ ũcio akahana karĩ njera ya ũkombo. No rĩrĩ thĩinĩ wa maũndũ macio mothe Kamau wa Kang'ethe rĩ, kĩrĩa kana tũkwaragia ũhoro wa ũrĩa Ngai atwarithĩtie na ũrĩa tũkinyĩtie rĩ, kĩrĩa gĩtũmĩte kana gĩtũmaga mũndũ ahotane rĩ nĩ kumagara. Aingĩ ao reke ngwĩre Kamau to ignorance, aingĩ ao nĩ kuona atĩrĩrĩ ona ndaikara haha no tũgũkua, reke nyumagare ta ũrĩa cionje ithatũ cikarĩte mũromo-inĩ wa gate cikĩhoya, cikiona atĩrĩrĩ kũndũ gũkũ nĩ kũraumĩra haro. Koguo ona tũikara haha rĩ no tũrĩ ona thĩna, tikaba tũgĩthiĩ tuone kana tuone na ũmenye tuone kana twage, tuone rĩu tuone kana twage, makĩũreke tuone kana tuone, nĩ kũrĩ tuone kana twage. Kuona tuone twage nĩ mũndũ ũrĩa na doubt, no mũndũ ũrĩa wĩna ũcamba rĩ augaga ndarimagara nyone kana nyone. And if you raise that spirit ya nyone kana nyone nĩ wonaga. No ũngĩthiĩ na nyone kana njage ũmenye wĩ 50 mwena ũyũ na 50 mwena ũyũ, na 50 ĩkoragwo atĩrĩrĩ wĩhokete ũũ. Na haha nĩho andũ aingĩ tũgwagĩra kĩgerio nĩ ũndũ wa Kamau, tondũ maita maingĩ nĩ hĩndĩ na nĩ tũrenda kwaria ũhoro na twarĩtie ũhoro kĩndũ gĩtagwo ũkĩa kwa ihinda irĩhu. Ũkĩa rĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa waigĩrĩra haha na waigĩrĩra haha, ũrenda Ngai agwĩkĩre no wĩna kamwĩhoko wĩhocete gwĩ Kamau atĩ ona ndathiĩ haya Royal Media nja rĩ Kamau nĩ akũngũrĩra mũtu. No we rĩ ũkiumagara rĩ nĩ ũkwĩrĩte atĩrĩrĩ Ngai ndahoya ũkiumagara ũguo ngĩcoka nyũmba ciana ciakwa cikorwo ciĩna kĩndũ, no ndĩmere atĩrĩrĩ ingira kana umagara wena spirit ya nyone kana nyone. Na kĩo nĩkĩo gĩtũmĩte ona ithuĩ kambuni ya Golden Dream kwĩna moritũ, kwĩna mĩambato na mĩikũrũko.
nĩ ũndũ wa nyone kana nyone Ngai akarora wĩtĩkio tondũ Ngai nĩ ekagira wĩtĩkio hinya Kamau na ithuĩ nĩ gũbanga tũbangaga no mũkinyanĩre wa maũndũ nĩ Ngai wa matu-inĩ gũtuĩkaga atĩ mĩbango ya mũndũ nĩ mĩega mũno no mũkinyanĩre wa mĩbango ĩyo nĩ Ngai na ndĩraigire ũgĩthoma ngathĩti ũrauga atĩrĩrĩ twana mũthenya wa ira mũndũ ũmwe ũrabangirwo gũkorwo nja wa bũrũri mũndũ marutaga wĩra gũkũ bengi makĩhĩtania na mũtumia wake akiumagara nja wa bũrũri nake mũndũ ũyũ agĩtiga wĩra gũkũ agĩthiĩ agĩbanga ũrĩa kũmũraga no ũndũ nĩ ira no ũndũ ũcio ndũnakorwo ũgĩkinyanĩra tondũ Ngai rĩ ũrĩa bangĩte na mũtũrĩre wa mũtumia ũcio rĩ ndangĩtĩkĩra ũndũ ũcio tinĩke koguo nĩ ũndũ ũguo Kamau rĩ twambĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ gũbanga maũndũ marĩa mahanĩkĩte ona thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na ndĩraga nginya nyũmĩrĩrie mũndũ ũyũ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ kũhota hihi kĩoneki gĩaku kĩarĩ wĩigithie mĩeri 12 yarĩkia kũinĩkĩrĩra rĩu itanya rĩaku nĩ rĩakinyanĩra nĩ maũndũ marĩkũ wacemania namo mwaka ũyũ matũma hihi ũremwo nĩ gũkinyĩria kĩoneki kĩu hihi nĩ wĩra warũgamirio no rĩrĩ ithe ndũrarĩa na ũkanyua kĩndũ gĩa bata nĩ atĩrĩrĩ ndũkae gũkua ngoro tondũ ona thikũ ici citigarĩte ũmũthĩ arĩ tarĩki 8 thikũ 22 no cigarũranie mũtũrĩre waku na 2024 wĩne rwĩmbo rwerũ tondũ Kamau mwaka ndũbangagwo rĩrĩa twaingĩra mwaka ũbangagwo rĩu nĩkĩo ndoka ha tũbange 2024 koguo njambe ndĩmere atĩrĩrĩ atĩ ona ndume tumanĩte nĩ kũrĩ na mwĩhoko na ndĩmwĩraga atĩ angĩkorwo nĩ ithuĩ tũikarĩte haha thĩinĩ wa ceceni Inooro rũcinĩ ũmenyo nawe ũndũ ũcio no ũkinyanĩre tondũ wa kũrĩa tumĩte na harĩa tũrĩ mũthenya tareke ũtũtarĩrie na njĩra nguhĩ kana njĩra ndaya ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire tondũ nĩ ũkĩreheire ũmemerekia ũyũ kahũra hihi project iria Golden Dreams and Land Properties mwahota kũhingia na gũkinyanĩria mwaka wa 2023 nĩgetha tũgĩthiĩ cia 2024 rĩ tũkorwo twĩna mwĩhoko nawe atĩ marĩa watwĩria ma 2023 nĩ wahingia thengi mũno Kamau mbere nyambe ndĩmakinyĩrie namba cia thimũ nĩgetha mũndũ ũrĩ hau nĩgetha ũrĩa kũigua rĩ ahote kũyohorania na ũkĩa na thĩna 0718 00 44 55 0718 00 44 55 oya namba ĩyo nĩgetha ngwĩre marĩa tũrĩ namo mageni no itanamba ũkwĩra marĩa tũrĩ namo mageni rĩ o ũguo Kamau akorwo akĩnjũria rĩ nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrerahĩra Kamau wa Kang'ethe kahũra tabarĩra ya mbere ya mwaka ũyũ niĩ ndarĩ wa mbere haha wanjũria kĩũria kĩmwe rĩrĩa gwatumanĩte arĩrĩa andũ marĩ atunye ũkĩnjũria guoya gwaku mũndũ ũgwĩtwo Kahũra nĩkĩ and if you want to prove this ingĩra thĩinĩ wa TikTok yakwa ndĩtaga Fred Kahũra nyamũ ĩrĩa pinĩte ya mbere nĩ kĩũria kĩu ngĩkwĩra guoya wakwa Kamau wa Kang'ethe nĩ hĩndĩ ĩrĩa ngagwa haha kana rĩrĩa ũkahũra thimũ ĩno yakwa wĩigue ndĩ mteja ũkamenya ndirathiĩ wega na ngĩkwĩra Kamau ikara ũkĩnjakaga mwaka ũyũ no kwahũragĩra gathimũ kaingĩ tondũ rĩrĩa ũgakorwo ndĩ mteja ũmenye ndũgũ itũ yahota gũkobobana tondũ hihi he mũndũ ndĩrehitha atĩ gũkobobana nĩ kega gũkobobana tondũ reke ngwĩre ndũgũ nĩ kũrĩmĩrwo na ndũgũ nĩ makinya koguo rĩ wĩna guoya waku rĩ ũkĩyũria kĩũria kĩrĩa mũigithia eyũragĩre gwatumanĩte rĩrĩa andũ mokĩrire Januari magĩkora kũrĩa maigithĩtie gũtirĩ rĩrĩa magathĩti-inĩ na kĩ na bũrũri mũgima wahanĩka warũgama igũrũ rĩgiĩ andũ marutĩte mbeca ciao no ndĩ no camba ũrĩa ndaugaga na ikĩo ndĩha tũkĩhinga mwaka rĩ ũcamba ũcio rĩ ngĩmera atĩrĩrĩ gũtirĩ na ngĩkwacua gũtirĩ hĩndĩ ĩno ĩmwe Golden Dream na Inooro ĩgaconoka nĩ ũndũ wa kũmemerekia project cia Golden Dream why because nĩ twĩkĩrĩte mĩtaratara na nĩ twĩbangĩte tondũ Kamau twarĩ ũhoro ingĩ kĩndũ gĩtagwo kwĩhokeka na kwĩhokerwo ndũngĩhokerwo kĩndũ angĩkorwo ndũhokekete Ngai ndangĩkwĩhokera tabarĩra ĩno angĩkorwo we ndwĩhokekete we mwenyewe na tũkĩrĩ ũhoro ingĩ kwĩhokeka nĩ hĩndĩ ĩrĩa we wĩna 2,000 mwana mũhuko ũyũ wenda kũiya mũhuko ũyũ wĩkĩra mũhuko ũyũ ũngĩ no who is fooling who you are fooling yourself and this where people go wrong especially hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wothe arabatĩra tũkĩrĩ tũkiuga atĩrĩrĩ atĩ na ithuĩ twĩta kambuni ya Golden Dream rĩ kamũira mwaka ũyũ ũthire rĩ nĩ tũgakorwo tũhingĩtie ciũria iria mweyũragia hĩndĩ ĩyo na maũndũ marĩa managĩtĩra andũ hinya kĩndũ gĩtagwo title Kamau tũgĩkorwo tũkĩendia ũhoro wĩgiĩ Shani Gardens na tũgĩkorwo tũkĩendia ũhoro wĩgiĩ Precious Gardens phase 1 tũkĩmera atĩrĩrĩ mwaka ũyũ ũtanathira na tũgĩkorwo tũkĩendia ũhoro wĩgiĩ Nanyuki Kamau mwaka ndũkoretwo wĩ mũhũthũ economically ona mentally nĩ ũndũ kĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa harĩa ũrutaga ciringi yaku
yaku ndera ri umenye yoka ko dismantle kana yoka gutharuria mibango ĩrĩa bangĩte yaku guthi na mbere no rĩrĩ Kamau tondu nake Ngai akoretwo arĩ mũhokeku ri agatũtwarithia no hinyaru-inĩ ũcio umenye ngaiganagĩra kũrĩa kũnoru maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ atĩ njiganagĩra hinyaru-inĩ ũcio waku kama maũndũ makwagithagia toro ũtukũ na ũgĩtara mĩitĩrĩro rĩ ũrorete na igũrũ ũgĩtara mĩitĩrĩro rĩ rĩrĩa nyina wa andũ atekũmenya nĩ marĩkũ ũreciria rĩ hau nĩho Ngai akoragwo tondu guthĩnĩka gũkũ gwaku kwa meciria gũtũmaga wĩcirie ũrĩa ũgaka mũthenya wa rũciũ korwo tũikarire na tũkenyitanire tũkiuga rĩu reke twĩrorere rĩ tũtingĩrehota kwĩrahĩra ũũ tũrarĩ mũthenya ũmũthĩ Kamau tũkĩaria na tũkĩendia ũhoro wĩgiĩ Ashani Gardens ĩrĩa twendagia 230 na tũkĩrĩkia tũkĩendia Furaha Gardens kũrĩa gũtĩrete kĩndũ broti 4 kana broti 5 broti angĩkinya 10 broti iria twendagia kũrĩa mwena wa Nanyuki Furaha Gardens 330 no kũrĩ mũgũri wa cash to commodity 330 inclusive of title deed na ndĩmere atĩ ũndũ ũcio kana broti icio na title deed icio nĩ cia mwena wa Nanyuki Kamau tũkiuma hau ngĩkũrehera mbica cia kũndũ gũgwĩtwo Malindi tukiuga Malindi phase 1 turendia ciringi 100 na with inclusive of title deed andũ makĩyũria atĩrĩrĩ 100 cingĩnjĩkĩra atĩa ndĩroka wahoro rĩngĩ ndĩrakuonia mbica cia andũ maraka o kũu Malindi ndĩroka wahoro rĩngĩ ndĩrakuonia to gũkorwo ũrĩa ĩno nĩyo Malindi Precious Gardens phase 1 rĩ twakorwo tũkĩendia ciringi 100 inclusive of title deed nayo that is cash nayo phase quarter rĩ twakorwo tũkĩmendia 170 inclusive of title deed tukauma Malindi town ũkaitoka iganda cia cumbĩ icio wakorwo ũkĩona Ken Salt na Malindi Salt kũrĩa nĩ andũ maraikara kũrĩa thĩinĩ Kamau andũ makĩyũrĩte tũkĩambĩrĩria mwaka ningĩ kĩgũra atĩa mũgũnda ciringi 100 ndĩngĩndeithia na kĩ wĩrorere rĩu thaĩci rĩ twarĩ horo gĩndũ gũtagwo facts tondu andũ magathimwo na kĩrĩa mĩario ya tũnua twao na mĩario ya ma ti ya maheni andũ arĩa nĩ kwaka maraka Kamau area nĩ BNB itũ ĩrĩa ũrona harĩa na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ acio nĩ igithia maraingĩra ngari na toro ũguo Kamau tũraheo ngerenwa mwaka ũyũ by the way mwaka ũyũ tũraheo ngerenwa ya kĩ ngerenwa ya the leading company in timely delivery ya title ati nĩ tũtongoretie to kũheana title na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire Kamau andũ makĩũrania atĩ tũkaga na iheo na twarĩ nawe na kĩũria kĩu kĩnyonia atĩ angĩkorwo nyamũ ici nĩ kũrugwo cirugĩtwo ndakũririe ũguo you avoided but I could tell nĩ njũragia ciũria nyingĩ mũno but you see thĩinĩ wa ire ndũmĩrĩri ĩroka hau rĩ nĩ okire ukienda kuria ukiona oro memereke mũrĩhe ukiona atĩrĩ ndahota kũhũra kĩũria kĩu kĩhota gũkorwo gĩtegũbiti thĩinĩ wa tabarĩra rĩrĩkũ ya ũmemerekia mũrĩhĩre no rĩrĩ we have proved the same year that whatever we talk is the nĩguo nĩ ũndũ wake Kamau tarĩki 11 mweri wa 11 2023 a historical day for Golden Dream and Inoro Rũcinĩ na Inoro TV why tabarĩra icio tũmemereketie gũkũ rĩ tũrakorwo tũkĩmatuga na title ciao cia mũgũnda ũcio wa Malindi Precious Gardens arĩa maragũrĩte o mwaka ũyũ ĩyo nĩ phase 1 nĩ gũtigarĩte kĩndũ Malindi Kamau rĩu reka tũingĩre nĩ twamarĩkĩria kĩũria nĩ atĩrĩrĩ tũtanaingĩra phase 2 kwĩ mũndũ hihi twĩna thirĩ wake wa title he mũndũ wĩ hau ũtanengeretwo title deed yake nĩ Golden Dreams Land and Properties Limited angĩkorwo wanagũra mũgũnda kwao kana broti kwao MD wao egũkũ studio Fred Kahũra na nĩwe woria kĩũria kĩu SMS ĩroka haha 20014 ĩyo nĩ yaku yakwa nĩ 22488 sorry 22488 yũke haha nĩgetha ngũthomere yes na no mahũre ona thimũ kwanyu ĩrĩa nĩ 07 18 00 44 55 no ni tacokera tu please 07 18 00 44 55 good no ni ya title rĩ metume gwa 22488 ya mũgũnda rĩ mahũre 0718 00 44 55 na kama wona yagwa mwena ũcio rĩ ndũkahithĩrĩre ũnjũrĩrio ha o haha ũmemerekie nĩ ũmũrĩhĩre nĩ ũndũ wake Kamau tondũ tugire atĩrĩrĩ magathimwo na mĩario na matunda
ya miuria mekire na riu kambuni no yanyu ya Golden Dreams muhotete gusetu tandu igana uguo tondu ona thengia mukiendagia ri ni ndamenya muri meciria mamwe mukona mo ni uria mundu angionera handu tondu kwaria mari ingithie maridi kwegurira ri kweyethera ri ingikona mugunda wa 100 rimwe ri no inyu mugurawe munene mukarenga githitiguo muhotete guteithia atia gusetu andu kiugo undu tocio kwa hinda riri Kamau no tuhotete gusetu makiria andu 3,000 as we talk na to gusetu Kamau andu maguraga migunda no rito mistiganite gitumi kia mbere ni kuri mutumia wi hare umagirire thoko no ndarimenya kuri acoka gucoka ku niki tondu wa kindu kimwe muthuri wake riri akorirwo kihuruka akirwo ni andu a nyumba iyo guku mutumia arikia gutigwo athie gacaria muthuri ungi na makamwira wina kihoto kia umagare no mwana ni witu kana akirumagara na ciana koguo igairia muthuri wake ndanakorwo akigwatira muthuri ucio umagara akaingira haria thoko ya marigiti banana kamwangi gatukuyu kabiti koguo thaingira thoko yo agakonyaga bogeria ena ururu kana ruo rwa ngoro yake kiuria ni atiriri ekuinuka ku na mwana uyu maingatirwo nake ri akamutwara ku kambuni ya Golden Dream ego akamucokeria kiuria ekamuria wina ki reke twaranirie tondu wina cigi 100,000 tu wina kia gya 50/100 kure mwana wa Malindi na njuge phase 1 ni arekia kuinikirira na tukumihingiro haha tondu tariki 15 mweri uyu ario ni weekend ino giroka tugakorwo tukiruguria Malindi Precious Gardens phase 2 area tugakorwo tukiendia 150 inclusive of title deed no kuri muguri wa cash tugakorwo tukimwenderia 130 no Kamauri tono mwaka turainikiriria ri na tukinakeirie mwaka nyite nginya ugeni andu aria maumite nja wa bururi tondu ni hindi moka kuona indo ciao na ingine mokete kuria office ndimwire welcome back to your country karibuni sana bururi witu wa Kenya bururi witu ona muigithitie ri ni ihinda riega muno ria guthii kuona kire muigithi niki na we wari naguo ya kuigithia wi kuraihu ri ihinda ni riri kambuni ya Golden Dream ikukorwo kihinga mirango na mega site visit tariki 16 mweri uyu na rio weekend ni giroka twakorwo tukihingura Malindi Precious phase 2 ira twakorwo tukiendia 150 no tondu mwaka turainikiriria ri ni ngumahe discount kuri muguri wa installment ri ngumuhe na 140 inclusive of title deed kuri muguri wa cash ri handu ha 130 ri ngumuhe na 120 tuhamwe Kamau koguo na ndamera ringi namba ya thimu tiengi ni 0718 004455 tondu ciuria kana maundu maria turatanyita mwako kama nikio njuririe ri ni twarike ukorwo tukihingia sasa tusahau yaliyopita tugange yaliyomo na yajayo kabisa kugura kia nigetha mundu agena wikaro ni gitumi kimwe gitumi kingi ni kiriko kingi mundu agure Kamau ni kuri mundu kwao acudhiriria kindu gitagwo muhaka niyo bacon na niyo twira mundu athie gakinye ukona na reke ngwira andu ingi matura ni kindu kingi marwa ni ikinya tu ndukerete haro cia miaka cikoci eka kanyanya kiri handu karugiri ikinya no menye andu ingi ni mekorete hatikaini ni undu wa gwika mugaro na mukui mutigaire tondu atana huruka augire itha guku ni githaku mundu wothe umagara agikana thie arege kugacira agoka ake haha number 2 akiuga ni haha muhaka undu kana thongithio ni muru wa maitu kana mundu wothe umite mucini no tukaingira ndikuga ni mbura matu no tukaingira ruciaro rwakunda kura guthikiriria na ni undu woguo andu makaikira hatikaini aria no matekonda kuikira hatikaini ya atigaire ri makauga atiriri ati nie ni ngwenda kugura handu nigetha ngatigira handu hena thayo ciana ciakwa because the best thing that you can leave to your children it is in head that is in Proverbs 22 kindu kiria kiega muno ungetigira ciana ciaku ni igai riri ukaigira kwa Golden Dream ukiagwatira kia 50/100 kure mwana wa Baraka Gardens tafari toko tukihigura kure mwana wa Matu Baraka Gardens phase 2 area Kamau ikomeire rami gukomera bara no igwa gukomera ikomeire rami tondu andu ni meragwo wakinya hau ni mita ugakora ni kilomita andu manyite aha daika 10 tu kuma Matu town daika 10 tu na Matu niyo town ya keri nene after Machakos town demera tiriri
mugunda uyu niguo uyu na mugunda ucio uguo hana gukomera rami so mugunda uyu ni mwega wa speculation yari mundu wa gatatu mundu ra twari wa ready settlement na mugunda uyu ni mwega muno wa kurima to ni red soil na to uguo Kamau mugunda uyu ni mwega muno wa kindu gitagwo commercial niguo this is Matu town na thini wa Matu town ino ri ukaigira barabara iri ya Kivandini ndagika kuma Kivandini ri uthiaga gacenta ka mbere getagwo Mutua Mwaki hau mwana wa muthori hena Travelers Resorts tondu barabara ino ithiaga Matu town Travelers Resort niyo yo tuona hau thini wa mugunda-ini ucio ri hau hena mukawa Kamau ungihota kuritia atia mukawa no tore mo ni kuritira haha no twire mundu athi side visit akahungura hau kuhungura ni kuga igira nyuaga cai reidathi ungikora cai idathi na tuge thambutha cithe wa ciringi magana mbeca ni ciringi magana matano cai idathi na thambutha na magana maigana you will be able to rate it is a 3-star hotel or 5-star wanyita na toro guo Kamau to kunyua cai tu tondu icio ticio maundu maria hihi gukorwo ikenera muno ni umenya atiriri ati kindu kiria ni ndiragura ri value yakio ri rucio rwakio ri ngakorwo ikindi mbeca igana tondu mundu wa kana ni uri guraga mugunda ni undu wa kindu gitagwo gukorwo hihi akienda gwakendia kindu kiu gikorwo kina mbeca aigithie akendia ari na gikamuhe mbeca na mugunda uyu Kamau ri tukawendia ciringi magana maigana magana mana ukaruta nuthu icio ingĩ twagwĩtĩkĩrio here kwa mĩeri ĩtandatũ size 50 by 100 okay na igwe komeire bara Kamau mwaka ũyũ andũ magĩtwĩra atĩrĩrĩ kahũra Golden Dream nĩ tũkwenda mũtwethere nĩ mũtwenderie matu tũkĩendia matu na ndanagũtarĩra tũkĩendia Masinga Plains Amani Garden phase 1 phase 2 Faraja Garden phase 1 phase 2 phase 3 Katutu Gardens Baraka Gardens phase 1 tukaingira Neema Gardens tukaingira Shani Gardens tukaingira Nanyuki Furaha Gardens phase 1 na phase 2 no thini wa andũ acio thĩrĩ makĩtwĩra atĩrĩrĩ kahũra nĩ mũtũthagĩra mĩgũnda no tũkwenda mũgũnda ũhutĩtie rami ihinda nĩrĩo rĩrĩ na ndĩmere atĩrĩrĩ ũmũthĩ ona kuo no ngũheana ofa kũu tũkĩhinga mwaka kũrĩ mũndũ ũkũgũra cash tũkũmũhe na 340 warega 60 ndarega kũrĩ mũndũ ũkũgũra cash 60,000 cash buyer na kũrĩ mũndũ ũkũgũra installment tũkũmũhe na 395 amũtinĩrio ithano ndamũtinĩrio ithano nigetha tukatogwe muongongerere ithano na citangĩkĩgũra mbũri Kamau agĩthiĩ rũtha wega mbia cingĩgũra mbũri sawa mbũri nĩ mbia cigana nĩ kĩbaũ mbũri nĩ 20 hĩu na tondu Kamau cio kũhora kahora ri reka tũmũhe na kĩrĩa reka tũmũhe na 390 aya sawa ndagĩtĩkĩra kambuni ndĩgagĩke atĩ 390 na hamwe nĩ marĩhi ma taitũ na makũra director reka tũmũhe na 390 kahora rĩu ũrĩa tũngĩka rĩ mũndũ ũrĩa no mũndũ ũkũrĩha nguone mũndũ ũkũrĩha na mĩeri 3 rĩ tũmũhe na 380 ngũhũthĩrie wĩra mũndũ ũkũrĩha na mĩeri 6 rĩ tũmũhe na 390 ndatuithania cira wa mbũri ithuĩ othe matirĩ na mbũri mũndũ nĩ ona kabũri ona gaburi koguo mundu ukurihira mieri 3 ri ni 380 mundu ukurihira mieri 6 ri ni 390 namba ya thimu ni iriku ni 0718 00 4455 0718 00 4455 ni kuri mundu kamuriga atiriri ndimaunithirie kaundu ati ni tokorwo ndingihota kuona kia giki 400 kahora he kundu hihi mwena karaitharaithi o matundi mere atiriri ni turahingurire Ayana Gardens phase 2 na ti broti nyingi na nguonete mweroreri umwe akiuria uhoro ucio Ayana Gardens phase 2 Ayana Gardens phase 2 ri tukamenderia ni brota kindu kuma 30 tukamenderia 230 kuri muguri wa cash no kuri muguri wa installment tukamonderia 250 no fo yo muthiri kana otumahe kiria thiguku ewe installment tumuhe na 240 inclusive of title deed na kio yori mburi yake tumuhe na 220 inclusive of title deed good hau akire hega turacira wega na he mundu rorio riri Ayana Gardens Matu title yes niyo no igwa ni turakorwo tukihinga Ayana Kamau tukiingira Baraka ri turahingura Ayana Baraka turahingura tariki 11 title yoyaga ihinda rigana atia meri 3 koguo process yayo ni rathi na mbere utatwire atiriri kahura Fred Kahura MD wa Golden Dreams naona Baraka niyo area
nikuo kuu nikuo kuria kundu guthaka muno kundu guthaka muno gatiri ni karia kega na nora kama tuka ni urona ugacuthiri uhutetie rami ni wega gukururira tondu maundu ni maingi ni wega mundu akanutaga the key things ngwenda ukuria atiriri kahura why matu ina ritwa rirathie muno andu ingi aria murendia migunda ni muranjira uhoro wa matu muno why matu number 1 kari kikirekeka kuo number 1 Matu is the first biggest town in Thika Garissa Highway. The first town ya mbere ukoraga nene. Ina mabengi mothe na rera ya biashara ikakora irega muno. Ungera kaundu kamau gutai na muhatikano tondu andu onjoria reke ndimahe thiri. No ngora front karia. Ithiro igwenda ke 10 kuma Matu. Ungera guthondeka mbeca. Thie Matu. Tondu hingura wira. Population number 1, number 2. Gutire na muhatikano wa biashara. Wagatatu kamau. Thika town ne propose to gukorwo is the 5th city and the first city in Kenya. In Mount Kenya. But the 5th city in Kenya. So what does that tell you? Tondu umenye Thika iko iranyithania Thika Garissa Highway. Tio ragithie mona Matu. Koguo ri we ino yatuika city ri we muhuri biashara wa Matu ri ngwiciria no wakiona mona ore turorete. Wagatatu kamau. No igo niyo town ya keri after Machakos town thino Machakos County. Town ya keri nene. Then ona Machakos town yothe. Town ya mbere ria nene Machakos town. Eheria kou tondu kou brought tutingiciona. Town ya keri nene ni Matu. Ni Matu. Ona kono tuguciona ciugo cikia cia mbeca nyingi. Ni Matu. Na kia uko Matu ri mugunda uhuteti rami tuka kuhana mbeca cigana? Ciringi 340 kuri muguri wa cash wa meri 3 thiridate kuri muguri wa cash wa meri 3 wa cash sorry muguri kuri muguri wa cash 340 kuri muguri wa cash ndemere atiriri ati koguo we wona wathi haria ri muturire waku wahota gutengera gukira uri ugikorwo wi ukihatikana guko Nairobi andu aria amiariro ya thoko ri ni undu wa mathina maria makoretwo magitungio na menyamaro katumete mathina na menyamaro tukamau tondu ti mbica njega guko Nairobi ri tiga kuika tiga kiharingi thie Matu uguo Matu mundu areka ciana kuma Thika guthi Matu ni ndeka 45 45 minutes na undu ungi wa mwanya kamau Thika Garissa Highway ihetwo 4 billion gukorwo encourage good uguo no nyume Nyandarua ona twathondekera bara ino ya mutitu harurukire gatundu na rori ciakwa cikuite mboga nduikanie Thika ndware irio Matu akangwire okuma Kanyoni itaucoka Nairobi wigire ibara tonera githondekwo wigire gakoe uke harurukite wigire ka Mwangi gatu igegania nikuo gwitu humukira ku igegania ethie nyina boss ritha wa boss ku humuka igegania igire ikuruka wona wa ikuruka igira gatukuyu igira Thika Thika uko tuikanitie onyorothe riu we wina indo ndakwira no cigikinya Matu uko na mbeca guoko nyendie tondu kuria ni kubataraga irio icio njoke ndina broti ndagura hau yanyu ni ngathie gwaka broti yakwa wega biu ngona gwa gukoma ni aia no menya muhinya no wa indo icio manja wa bururi no na rori cia Tanzania na kuria kungi cihigena marigitire tigai kwihinya na ringi tathi Matu muone niki tondu no matiri maramenya ku ketuigira andu itu thiri andu aria manja wa bururi ri matire maramenya ku matire maramenya thoko ya Matu koguo nyanya na itunguru ri twara ku na ni ukuona indo na maitho kamau niguo yes ngwenda ugie horo ugitwendithiria thiguku njaga turorete riu thiguku Fred Kahura ni wacira na ni wacira wega na ni wangenia no tareke ngurie tu kimwe challenges iria mucemanitie nacio mwaka uyu muri ta Golden Dreams Land Properties ni ta iriku na hihi mwaka mweru ugutwira atia ni undu wa ndocio maigwo ni mekwenda guthimo kure mwana wa Matu na kure mwana wa Malindi namba ya thimu ni 0718 004455 Malindi twaiga tukahingura phase 2 girigana ya 30 inclusive of title deed na kure muguri wa cash ni girigana ya 20 na ndemere atiriri kamau ati thini wa mega site visit ni tariki 15 tukaima haha tuigire thini wa ngari citu executive tuharuka kunya kure mwana wa Malindi nitugereire miambato na meikuruko na tukagera mathina maingi kamau kire gitumite tukorwo twina hinya ni kindu gitagwo thini wa thimo imwe 16 thimo first Timothy 6:16 iganagwo ni kire uri nakio
iganagwo nĩ irio cia nda na nguo tondu thini wa miambato na mikuru keto garire Kamau ndukoretwo mwaka muhuthu. Let me tell you for sure, Kamau ni tucemanitie na andu makenda gutuogogia thini wa biacara ino. Twina chairman na twita kambuni ya Golden Dream ni tugereire mathina maingi muno tondu Kamau nginya kuingira registry na mukaima na title atikoto gweka wira kaundu kahuthu. Rate cia ohoro wigi ukorwo cia title ni wakona ciongererekete na koguo na ohoro mona rĩrĩa rĩa gĩbiacara tondu rĩrĩa ũkũigua kukoretwo na mirungano of mwaka uyu umenye mundu wa mbere muhutie no ithui. Koguo ri ndukoretwo wi mwaka muhuthu to kuri inyue ona kuri ithui, no ithui hamwe nawe ri utiganu ni undu umwe tu tuyumitie ta mwana wa kahe kana ta mutingoya wa ngara tukauga ati no nginya turiko tukirugama twihokete Ngai. Ni undu uguo Kamau ri ni ngwenda kwirira andu ati mwaka wa 2024 kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited area ugigira thini wa ngenda citu thini wa www.goldendreamland.co.ke ni ugucemania na ithui. Facebook ni Golden Dreams ikira eci ni undu wa turia nime. Kamau ugikona utegukobio umenya ndurathie wega tondu ni kuri gukite turia nime, koguo nikio ndirenda ku usisitiza uhoro ucio ati Golden Dreams wigira thini wa Facebook na thini wa Twitter kana thini wa TikTok ni Golden Dream Land Limited. Ugikaa kuu guothe ri njitagwo Fred Kahura ndiracenjia ritwa thini wa ngenda ciakwa ciothe. TikTok no Fred Kahura. Ndimere atiriri ati ntuko tukigacirithia utungata muno kuri inyue mwaka wa 2024 na njira iriku Kamau ni twihotorete kuri we mwe hau mwona gikundi nitukwenda gukorwo tukimuthomithia mitaratara miega ya kuigithia tondu Kamau andu matina thina wa kuigithia andu mena thina tungigithia nao andu matina thina wa kuigithia andu mena thina kuigithia nao. Number 2 andu matina thina wa kuigithia andu mena thina tungigithia atia. Koguo inyue aiko mwona gikundi kwanyu kanitha-ini wi mutongoria wi elder kana wi ndungata no twende guka kwanyu kanitha-ini tutekumurihio naki tuka tumuthomithie tumwire atiriri ati investment yanyu mungioya kia kana cia igiri tuge kure mwana wa Malindi mwe quota iria turendia thini wa phase 2 etuko tukiendia ciringi 360 ri sorry 260 ri mbeca ici murutaga handu ha mugathi mucoke mukombe cost na interest ri ukai tucire mbeca ici mucokanagiriria ri mukahota kuigithia Golden Dream. Uria mungika ni kuona beno ya thimu huthu muno 0718004455 toro guo Kamau mwaka wa 2024 nituko tugitwara title to mashinani nginya nja wa bururi ni amu andu aria matwetitie kuma nja wa bururi Seattle kuri America kuri mwana wa Germany UK Dubai na UAE yothe nituko tukiingira thini wa matauni macio uko tukimuhara title cianyu tondu Kamau ni kuri andu maigithietie andu amatoi tondu ni kuri andu ndithembe no tondu na macoka guku bururi-ini magacoka bururi ucio marutagira wira mena kiha tondu mundu ucio tumire guku mbeca cikirio no ndimere atiriri haro ya mamu anyu ndimihota na ya baba wanyu tondu ucio no guciarite ugane ngatho ra mucokeirie no ndukai gukua ngoro ikatiriri wihotoro ringi coka bururi-ini ucio oku Ngai akurathimeire ri no akurathime ro ringi. Koguo ndimere atiriri ati mwaka wa 2024 ni twihotorete to heani wa title nginya utungata hari inyue na hakuhi hamwe na inyue. Kiuria kia muico Kahura augietagira Brenda anjire na giki tugicokia na ta ndagika imwe tume tene ithuĩ tuonaga migunda kĩendio nĩ andu akuru riu thiku cinyona ni vijana hau atia. Kamau aria makoretwo hau gabere na aria mendagia migunda ino ona nginya umuthi uyu manakorwo nio reke njuge ni mari pay setters tondu Kamau kiria mwana waku angiganira ni ukenda gukona mwana waku naye mumemerekia tondu no amuceteire pesa iyo. Taru muthuri murata wako gwitwo Ngicu wari Ndacu umenye ani akenda gugakorwo akeniheritwo. Kamau umuthi uyu ri mundu ugwitwo etagwate uyu Karathinga uyu wi ha Kijabe street muhinde rutaga biacara hamwe na mwana wake na mwana wake akoragwo hakuhi akimenya ciringi na thumu nino uri utabanagio. Ithuĩ ri guokirie atia ate maundu maitu coka tukomatigira andu makimaramata riu andu aria akuru ri ndimacokerie ngatho aria manakorwo magiset pace iguru igio undu uyu ithuĩ na ithuĩ taru ke ngwire ni undu wa kiuri kiu na tha ni thiru Kahura muthuri tukoragwo nake ri egwetagwo chairman witu etagwo bwana Kagunda Edward Kagunda
chairman no wa miaka 70 ndikimona giake ri ukirona miaka yako ukugo miaka 7 ucio ti baba ithe tumweta guka na ne mweta guka nginya ria keri ona hakuhiria gatatu bwana Kagunda ri turi nake tukurutithania wira na ndi mureha hindi imwe agitigia akinengereria kamuti ate morio riu haha ri ndakunengereria ri maundu maya twekaga ri uthina mbere no meke na kinyi na nikio kambuni ya Golden hota gukorwo kirugamia. Asante sana. Thank you Kagura. Mathamirire. Thank you muno bwana Kamau. Na ndimacokerio ngotha ndimendithire thiko kunjega inyuothe aigithie aitu ndimendithire thiko kunjega ndimondirikania ati tariki 15 niguo tugithi kure mwana wa Malindi Precious Gardens kure twendi ngirigana ya 30 no cash tugakorwo tukimendithia ngirigana ya 20. Namba itu ya thimu ni huthu muno ni 0718 00 4455 0718 004455 gatho cia mwanya Kamau Inoro Rucini Inoro TV aigithie othe athikiririe othe hamwe na family yakwa hamwe na kambuni ya Golden Dream twamwendithiria thiguku njega ya kirathimo na mwaka mweru wa 2024 ina umithio. Thank you muno ndegwa wagweta Gesho aria Dashon ndamuna guko studio ukai Gesho mwena Njoroge wa Githinji ni ndathie rutha tuonane January 2024 inshallah.